ore ngi tukamunyito ogeni muno thaini wa tabarira ya kimuri session ya Inoro TV muthenya muthe tukaririria uhoro wa mogaruruku wa thoine wa githurano na turamoria nijira ya Museveni kana pia Museveni mauga asha ena ndumugaga atiriri ungirora wathani wa mbere wa Jomo Kenyatta ucoke wone uria wacokire gukathutha marwa maundu ta macio ndugeke ni kimuri ciuria ciendaga ikorio riria kwagiriire tondu wa maindu maranoka twina Charles Munyui ni wakiri na twina mubunge Martha Wangari kuma kuria Gilgil he handu twahitukire nawe tukiria kanyamu tumuhure twaciragia ni aguka ona haria akicia haria uguo haria kikobe hau kikobe handu na hau twarire nyamani muno hau cokaga cia jino So kwa jana Facebook Joe Modia akauga dira support mogaruruku macio 100% together all returning officers are IBC matuike responsible especially head their election koro kwale watho ta ucio gutigirare na petty mistake stamps signatures na maundu mangi ta macio akauga mundu uria urahinyiririo ni wanjiku tondu arahuriro fine ya almost 10 billion shillings na asokera inini rege akauga wa maitho ti wa rũthiomi it was state managed kauga ona ingihakwo vuda ona ingihakwo rangi wa mbui nyamicore kauga ithaa rĩa kinya no ĩrĩania atĩ vuda ingihakwo rangi ĩhane ta wa mbui nyamicore ithaa rĩa kinya no ĩrĩania ngũgĩ Kevin Tim from my mile cibeba cekwĩ kũndũ ta kũu gwĩtagwo cibeba niĩ njenga ona ndiũĩ na cama araregana na mawatho maya nĩkĩ tondũ no megũteithĩrĩria harĩ gũthondeka mahĩtia marĩa Supreme Court yonire he process ya gĩthurano akauga #sheria ipite Elder Kiongo Karanja santi sana kauga tuned nĩ tũkwenda twĩmenyerere tũgĩcenjia mawatho tondũ mĩaka ĩgũka mũthamaki ndagakorwo e witũ na akauga geithia senator wakwa Kimani wa Matangi Governor P. Monet, Mike and Derrito are in total agreement with the changes being made by Parliament on our electoral laws. This will ensure smooth Gidonokia Mori 26 and also ensure compliance with Supreme Court orders. Sarimia, my senator, wa Matangi. Hey, don't want to be worried about it. What's your show? By the way, yeye ratirora e Afghanistan ni muro ijoru akondo ko akauga muro e ne moyo ko o diana ko tu fikere ruwa na ibi tu ya ha ngiro ruwa na ibi bade ibi ko da tu na international skill bere we tiga isanga la jago kya mahiro atiro na gira ba tu tiro ko ko ro ri ore ari kai ke ko tu ke na Afghanistan Mike and the little if you look well like yesterday members of parliament who are on side of the government they voted yes and as wako na bitterness ya opposition for the maandamano wanaofanya wakijua hakuna siku mjadala wa upinzani utapita. Asante sana Willy. Edith Muturi, seal the loopholes in the law. The Supreme Court decision was too expensive to the common Kenyan. I call it the real display of real fight between law and wisdom, and we take chance and we can't take chances. #Kimuri Linus. Hey,
Michael Nekweto Kiriyamuno. Laina Sumarangia, I do respect Honorable Mother Wangari. She is a woman and a half. Okay, thank you. Praswa Matage, a real gentleman, a man of action. And my friend there, Munye, big brain. Thank you. No koro mokoine mamwe mamwe na uria ungi niwo marauga na kauga uguo makoro ni uteithio hari bururi na kenjuge kaundu hau tondu hari mundu auga ndio ni uguo horo waku gati turarora tukauga opposition ndikahitukia mawatho asiri watho wa opposition ukahituka ndirenda ndimuhe scenario ya bunge ya 11 nitwarete ni na wamatangi nginya committee iria ya guthondeka mawatho twamihete opposition ona gutuika twari na namba cia kuigana thiini wa committee cia gucagura mundu witu twamiheire the former attorney general kumunengera mawatho marĩa mahĩtũkire thĩinĩ wa mbunge ya 11 no njoe ona watho ũmwe wahĩtũkirio wa mirio thiamu wa andũ arĩa mataheagwo ciana kĩndũ gĩtagwo in vitro fertilization na wahĩtũkire ona ũrĩ wa opposition tondũ andũ nĩ maikarire thĩ na makĩũ debate na ũkĩigĩrwo metha-inĩ na ũkĩhĩtũka kũu ndwendagwo ũhĩtũke tondũ wa minority ndĩrecia nĩ tũngĩonete already kwoguo kaũndũ gaka gakuga atĩ watho wa thirikari ũtarĩ wa thirikari system nĩ ũrĩa ĩhana thaa ici nĩ warehe watho kana ũrĩ wa kondi kana ũrĩ wa nakũ warehe watho ũigĩrĩre metha-inĩ rĩ ũrorwo ũrũngwo icũrĩ kũrĩa ũkũbatara kũrũngwo icũrĩ na nĩ ũkũhĩtũka tondũ wĩ mũmbunge na ũrarepresentia na gũtirĩ ũrĩa system ĩno ĩhana thaa ici nĩ andũ magaikia kura ona tarĩu harĩ icio tũraikirie 144 rĩ no ũkore kũrĩ ona opposition maraikirie gũsupport na no ũkore kũrĩ ona hihi ajuvili maraikirie mwena ũngĩ ndũngĩmenya kwoguo maũndũ maya nĩ ngũrani ti ũrĩa mahanaga tene. Asante. Grace Favor. Hello Mike and everyone. Unfortunately not able to follow you today, but I support the MPs. It's logic. We are tired of this thing forever all the time, knowing that we Kenyans voted, but not computed. Asante sana MC Kariuki Kojiri. I think NASA is just opposing for the sake of amending those laws creates a level playing ground and curbs election malpractice. NASA is just myopic about the amendments. Tugire mono SMS kimore hai ne waka ko kuma moranga to do gidono ne that the 26th na katiba you get ge ko Tuesday how would mati kuna ta mego kino joki boda nilio sababu Yes, I'm going to go to the next one. Niko gazette muthenya na nitukirito na wathoini uyu ati niko gazette na ikire if publish gazette ya bururi muthenya wa githurano fata ukoro ri theini wa thikumiro gwetandatu na ndugakire hau no meterere ikumi no meterere igire mikoronire no maume mweri 10 na mugwanja na matware 26 no matigikiria mweri matigikiria mweri imwe wa November tondu niho thiku miro gwetandatu ire kake no na mangenda gukiria mweri we mweri no mathigo tini na makirie mukiria ni muthenya no mahetikie na icio thikũ mori ihinda rĩa kũigana maige matirĩ na ihinda rĩa kũigana no magũthi no nginyage magĩcoka Supreme Court but magĩthiĩ igoti-inĩ ya kawaida ningĩ hau mũcimu wa gwĩta nĩ correct na katiba ĩkoragwo ĩ very clear ndiuga gĩthurano gĩa gĩothe yugaga gĩthurano gĩa gwĩkwo Tuesday nĩkĩrĩa gĩtagwo election gĩkĩtĩ general election ĩno nĩrĩra nĩ fresh election kĩũria kĩroka mũno haha kĩambata I am Ng'ang'a from Kikuyu according to the proposed bill the chairman of IEBC must have all the forms 34A and 34B before declaring the presidential winner my question is which plans do Jubilee have to ensure we get the forms in NASA strongholds, especially with the current umpers, what happens if they disrupt elections in their area? Hence, we don't have all the forms 34A and B. That is why Nikio Kuna Abere, National Assembly, Nikio Dino Asene Teru Bube, Zono Trono, Tuagikalian and Tuagi Toloka Committee, Nikio Nido Abere, Wapatago criminalize. Mudukura Wikera,
kiara form iriko ucoke kuringana na watho uyu ucoke uririkane ati ni watho ni ugete ati agone kuhurwo mbica na itumwo immediately koguo form iyo kuhurwo mbica oro hau na itumwo kuri National Talent Center wakeri rĩu watho uyu noguo ra clarify ati form iyo ucoke ithie nginya kuria gituo gia Talent Center ya constituency koguo ni gakosi kionekana na mundu uria gukorwo ekirite kiara e wanasa kana mwana wanasa mwana ucio akiruta wira no nginya gakinye fomu yake ndiwe kana hihi nĩ andũ maragarũrire kũrĩ National Assembly tũtigarũrĩte no ingiuga kĩrĩa tũngiumĩrĩria andũ aitũ tũmere thĩinĩ wa mbunge o rĩrĩ twĩna ambunge makĩria ma 200 ũkĩnyitania Senate na National Assembly taniĩ fomu ya ngirigiri nĩ niĩ mwenyewe ngarehe Bomas mwenyewe by the way ndĩtĩte agent tondũ ũhoro ũcio nĩ very serious ngamiumagaria nginya kinye kũ tondũ andũ nĩ marajũria ngirigiri ithuĩ fomu citũ nĩ kĩĩ rĩu tũrenda kũgĩa na ma ari othe tũgũkorwo nĩ ithuĩ tũgacirehe kũhakikisha nĩ ciakinya na tũcirangire no na kũrĩa tũtarĩ na andũ athuri nĩ tũgwĩkĩra mechanism njega mũno ya kũkahakikisha fomu ĩyo nĩ yeka atĩa na gwĩkĩra ma agent matangĩintimidĩtwo matangĩheo tũnyamũ twa mũcere matangĩtuĩka compromised makomage fomu ĩcokaga ĩtarĩ caine koguo njĩra andũ matikaigue wasiwasi tondũ twanarũmwo rĩmwe rĩu tũtingĩgeria kũrũmwo rĩngĩ na tũmenye rita rĩrĩ ithuĩ ona arĩa tũcagũrĩtwo tũtirĩ na gĩthurano gitũ tũreka gũtirĩ biacara ĩngĩ twĩ nayo tiga presidential election tondũ gitũ nĩ tũrĩkĩtie magavana maseneta ma women rep tondũ tũrĩ aingĩ no nginya tũgayane nginya kũu stronghold cia NASA tũka make sure atĩ nĩ twacokia fomu ĩrĩkũ andũ matikaigue wasiwasi nĩ tũrebanga ĩmwakora business community yaku business community ndĩgakũmakie tondũ ona ithuĩ twĩna business community reke tũrĩkie maya narua nĩguo tũingĩre mũjadala-inĩ ũyũ ũcio ngerauga atĩa why do you want to control the judiciary and the IBC if it to win gedurano why do you want to legalize an illegality I support Jubilee but this time no ucio ri ure athikiriria ruga ya ndo are mararia fara matari marathoma nginya mawatho maya tondu maundu mari ona ore ngwararirie araririe nigetha ahwip emotions arehe gizagathago undu utari nginya wathoini uhoro wa supreme court ona tutakihutithia ha by the way maudu ma magire kwaririo press conference kana thaini waju wa parliament conference na mararia Bomas maudu ma kurehe gizagathago na andu matigetikire kuhenio na nikio muthituo kaha nigetha tumutaririe uhoro wa mawatho sawa let Jubilee make those changes as soon as possible because we cannot afford to trust anyone from Chebukati to Maraga who knows what rude surprise they might pull on the eve of 26 or thereafter. They are all in this together. Good morning. I have come to like the enlightened Kimuri, the Kimuri fraternity. Thanks a lot for educating the masses. Thank you. Muno, shugero gata. Muri agama itina derito na ageni asiume studio. Jitago mire, murema, kuma umoja, nitura kenyo ni dereti eno mwena ne mutumete tuhege tuwe tawajiko nie diranyi ta abuge aito guoko woro wiki kwa shajia maalo mashu diranyi ta abuge aito guoko nie diranyi ta abuge aito guoko woro wiki kwa shajia maalo mashu kwa nambere nito dogo tide hede ege to kugirio wara na munga danero na magoti rege gai aradhi na kemori amen santi sana Mike Nderitu santi sana kwa kuleta kipindi cha kuelimisha wa Kenya ya pili ni kuwapongeza sana waheshimiwa walioko ndani ya studio sana kwa kwanza kwa senator wa Matangi the best performing senator in Kenya mimi ni Jubilee Damu asante sana I voted six piece in Kiambu County na wote walipata Josephat Ainea born in Vihiga County stays in Juja akauga Uruto tano sana sana kwa jarauga 15-10 arauga 15 Mike Nderitu the team Kimuri Muriaga komodai de theine na gakena na gataukirwo nĩ maũndũ marĩa cia mũratũruta na mũirore nĩ nyingĩ mũno meciria twendaga narua Inooro TV tumunyui the lawyer article 138 ya katiba ya nomination Prezo Kenyatta nĩego twara marapathi ma nominations rĩngĩ kwa IEBC nĩ kũria roria akauga tondũ elections ciarĩ null and void arore hau mũno nĩkamwona marathi. Yeah, morning Kimuri, the law sounds ambiguous to me. Chebukati was said to have announced the results having not received all the form 34s but the same had been transmitted. Then where are we, manual or
electronic Nepalim from Juja. So this is how we are going to take it. I declared the presidential election on the basis of the form 34B. But even worse, akiandika irua kuri andu a NASA na agekira kiuria. Agekira kirole. Mweri 14 tondu gutiri handu akarariri. Hinde moigire kuri guti na tiniga etio formu niga atiriri. At the as of now, for Muiga na Lemu Ere Kumi, dire nasio di jota kumuregera right now. Nasie di ni wabise ira si horizo na kato mura nasio kwa National Talent Center. Male mahiti amane na mono. No tareke jo kie kiulia kie kiulia ni wanafata na kio mono. Todu hemu mwerole di umewagu eta iga ati, ati adu anasa, ati maleka maudu malea maleka for the sick. Nandewe agadu ito tumere, aduwa nasa matireko ole maleka for the sake. Ni strategy yao, todo strategy yao ni ate matire da gezu urano. Matire kongo just for the sake. Na mauduma ya mwode rona mangi tuweka atene meka presu, na mabiri ili mufago, iti mufago wa ira. Uli mufago wa atene. Mo kire maleka nito na gezu urano, makireka na nakio. Tuwa kini yaliu general election mwona kweli, hatine maga hako hithira na magiri ya gezu urano kekele. Umakime nyamiya kushokana kule mishi ini. Iki umadhira kushali ya mikoraya mwenora wakule kwa onegeza mekira formule itali ya saine. Na meke maudu na maria mwode meki ni mago sabotage. Le ulita lele ya kere todu osi yonogo mufago wa wago dinabere. Neke mwigu ire mudogu ituo maraga hali kia kudoma judgment. Railo na deteri ila daika idhano arugamine hali ya Supreme Court. Akiuga there will be no election. Na dahasa yona dati dhaka kia kia maudu magi magina haki inuka. Akikoro umusi ya kiuri ya teore igate ya todu nega utika kukwena election. Akiuga nye dhaka kia nituka boycott kia urano. I'm not talking of boycott. They are going to go through the urano. So the omuvago wa omare da ko persist na plani no ya kufuruga githurano na mahakikisha ati andu kivira ni magakahuro na mahiga na kuria siaya na bugoma na kundu kuria kungi ko githurano na nyamira na mubatha nigetha matu magerie gutharalia uhoro uriku utweke gutina githurano iyo niyo grand plan ya adu ari na ni ho gure ya adu asiyo gure tie sharo dia tere scenario
kiria kiuga maleka ni dawe ta sarobi Charles na gikuru ni sarobi gukorio tiriri scenario ati watho ugete atia uhoro wa githurano kungiaga guthura no ngiaga guthurano kundu guothe taru ni tuge githumo mauga matikaumira kundu kungi mauga matikaumira mukore no mwe no mwe raumira Odo abena ni ati ati kusatiti rehe ni te uhoroshi wa ukowe na raiti ya guthurano nari raiti yo ekuhete no uthurane kana wae guthurana ti kuga ati wahe raiti ya guthurana werwo no mwaka uthurane tondu ti mandatory kinya riria mbunge gagitua guthurana ni kia hinya tiru ni kia hinya wa guthurana ri ni ukuohwo kana ukihurwo fine koguo wina raiti yo yaku ya kwaga guthurana ti andu othe magaga guthurana na ndiroigua mundu anyitetwo agatwarwo igoti-ini tondu athire githurano-ini gutiri utiganu wa mundu umwe kwaga guthurana na andu aria othe registered voters thiini wa police station fulani kwaga guthurana gutiri utiganu fata kira kina fata ni ati igoti ni rehe ni orders supreme court ati githurano gicokerwo ni IBC koguo IBC kira kingituika githurano ndinekithia kana ndinatwara materials kana ndineka uria kwagiriire hau noho riu mundu angioka kuri issues number two ona tukirora uhoro wa IBC tondu mundu ukiharirie kuhotomia githurano no akirehe ngwi neke maundu maingi ndukariganirwo hena mahitia ma kiwatho makoniine na uhoro wa ithurano na mahitia generally under the penal code ma kwagana ati wewe na mahitia maya criminal in nature koguo maundu macio mothe ni megũka into play ona mundu angiara jeci yake na andu aria angi aigende githurano gitigikwo ndukariganirwo Kenya no irona na bũrũri no urona na andu meho maguthitangira uhoro ucio as long as IBC ni yaharĩria githurano na iga manatathi harĩa angĩkorwo hatirĩ mũndũ woka returns nĩ igathondekwo atĩ polling station ĩno rĩ registered voters nĩ aya andũ arĩa mokire kwa gũikia kura magwarĩ zero na kũu gĩthurano gĩkĩhana ũguo na fomu ĩyo nayo ĩkwo atĩa ĩhũrwo mbica na ndũkariganĩrwo watho ũyũ ũracenjio rĩ gũtirĩ handũ ũra force agent gũcaini watho ndũrĩ handũ ũraria ũhoro wa agent tũraria ũhoro wa presiding officer na nĩ mwandĩko wa ABC na returning officer koguo rĩ agent ĩyo nangĩwa ndagũcaina rĩ tondũ presiding officer nĩ agĩrĩirwo nĩ kũheana gĩtũmi kana we mwene nĩ agĩrĩirwo nĩ gũkorwo na gĩtũmi kĩrĩa kĩagĩrĩire kĩa atĩa tondũ mũno akiuga ndagũcaina rĩ ndĩraiguithania na resort ĩyo na kĩũndũ kĩu gĩtuĩke nĩ one of the grounds cia gũgĩthiĩ nayo petition no rĩu ndũngĩethera mũndũ atĩ ũkaina ũkai mũcaina nyamũ ĩrĩkũ koguo gĩthurano kĩaharĩrĩrio gũtirĩ mũndũ ũngiuga atĩ gĩthurano gĩtinekwo atĩ tondũ inyuĩ nĩ mũregeire nyũmba mwĩrĩ nĩ gĩthurano nĩ kwahingũrwo police station nĩ ĩrĩa yagĩrĩire na nĩ yahingũrwo tigwo mũndũ kũhinga thaa thita tondũ mũndũ raini-inĩ kai rĩa kĩagĩrĩirwo nĩ kũhingwo akorwo nĩ 5 rĩ nĩguo polling station nĩ kũhingwo akorwo gũtinoka mũndũ returns icio ithondekwo iskanwo wega ikinye kũrĩa fomu yume na fomu 34 ya polling station ĩyo yonanie gũtirĩ mũndũ ũkire ũgĩturanĩrwo rĩ kũu gwĩtarwo zero mĩena yothe akorwo hagĩũkire andũ erĩ kana atatũ na gũikara harĩa bara-inĩ tigũtuĩka nĩ wa vote kana nĩ wagirio mita magana mana gũikara na kũu gũtirĩ mũndũ ũngiuga atĩ anga nĩwagĩrĩirwo kũvote as long as IBC nĩ yabanga gĩthurano maũndũ macio mangĩ nĩkĩo matigagĩrwo presiding officer akagwo gũkuma haro thĩiniĩ gũkũhe andũ mekirio na nona kana returning officer kũringana nĩ hatũraria ũhoro wao koguo kuga mũndũ nĩ araboycott gĩthurano ũngĩrora language ya raira ĩracenjirio oro rĩmwe tene raugaga nĩ mekũboycott aracoka aracenjia arauga gĩtigwĩkwo ruga ĩyo nĩruga very dangerous tondũ mũndũ ũcio rĩ rĩu nĩ eheria raiti yaku ĩkinyaga haha ya harĩa yakwa yagĩrĩria koguo yakorwo ndwenda gĩthurano rĩ tigana na niĩ thiĩ gĩthurano wakwa he mũndũ ũmwe Gĩthumo taũni polling station fulani reke ũcio mũrathiĩ gũcagũra Jubilee kana gũcagũra athiĩ agĩkĩhoto na angĩkorwo nĩ warĩria kuu rĩ matuĩka matigũgĩũka reke aya angĩ no ndũngĩwona ũrĩa ndegũthiĩ koguo hau nĩ ũhoro very serious na nĩ wagĩrĩirwo nĩ kuona ũritũ mũno na mũtikagũkue atĩ Raila nĩ akagiria gĩthurano gĩkwo niĩ to me in my honest opinion considered opinion ũrĩa Raila areka nĩguo tũma andũ metigĩre arĩa makoragwo rĩngĩ he mũndũ Kilifi ũcapotagia Uhuru he mũndũ kũrĩa kũngĩ ũcapotagia Uhuru na kũu agakora kana area iria mũno makoragwo makaigua guoya mũndũ akamenya ndikaimĩra gwĩka atĩa agacoka thikũ ya mũico ta ũrĩa tũria nĩ akarangĩra kura ciake na andũ atano andũ magĩtigĩra rĩ maciane ngũĩ ĩrĩa akiuga tũtiraugaga ũguo tũraugaga andũ aya nĩ agũthiũrũka gũkũ makĩraga andũ maimu meke atĩa hĩndĩ ĩyo mũndũ nĩ athamire na ndegũcoka thikũ ĩyo ya gatatũ ya mũico ĩtigĩtie thikũ igĩrĩ athiĩ akabuthurane tondũ bado ndarĩ aretĩkia ũyũ nĩ ũndũ arendia na nĩ endetie guoya na njĩra nene mũno na nĩ mahĩtia manene mũno kinya even under the international law ya kũthamia andũ kuoya andũ kũmathamia kũrĩa marĩ nĩ ũndũ wa guoya kana kĩrĩa kĩngĩ ũramenderia na ngwĩciria that is an issue we need to, to,
to raise sooner rather than later. ICC, because it's a very serious issue. To agono kuko na statistics ya do asbuge to matote ili to menye nuthamete mobatha na kulia kuko geto na yale tigiro horoyu na niki gitumete ya kinyahu na raira statement isho wa raiki ya make ya on what basis. In fact kaparo li aregete kumuetaka na adwa doregi mamuri. What do you mean? Can you be clear? Todo wate jumbiri mwa hile kaparo wera kalita ae alafu delito dikuwa pa kwa ni waka paro ndireta kwa ni horo wa lele ure raira aleka todo ndirete kanidia na mwenye todo ugerola ure ya ona imaramari ilu takawira imaramari ta al qaida kana al shabab medagi ya guwea maka ikia tu video maka ikia ka video maka uga netogo kana netogo ka lida mute hariri na nangu matu ikire ono nigeza madigo tine petition yeno todo mwere ito kigo digo tine tutigo digo tine ando make hana tamako lilaki makigo ito toge kiwa hikura sito ni gato taidia no uwasho kire uwe wake urumode nya wamo isho na kia kekate no mawakiri manyua te makia hara kake no uwo tule kuona mtari na nangu nato tige ete kire kukwenio na kumakio ate tuka hauka na horo wa mawakiri na uwele Mwari ya mwari Niko kuwa ni ya leitu Dredo na ikaigiri kumi Yako liu formu giri fote Yoko uze idare mwe Nishiro Aka wai Nono inera menyehari ya duto oro Namba tu kudu wa nyoba Kwa kwa atiriri Kudu wa neowira Uskrutinize formu ishi yore registrari Na kena rugano ruwa keru taramenye kana Wakati yuka registrari ya dhode karifoti Oka nayo na mi submit kwe jajia Na maho zira rifoti yoto ne uo mutaratara okia giri ile Newe sekretari ya igoti zitu wao tolete bukati ya cheru chiro bemweno yogi mwalifu oti yo na on this value maa ya na ruling nayo na maadho deka kinya judgment nayo jokidu ngure nare igoti nilu akati ya kuka formuino yatu ya kakatiza ine na irifoti ntanyo ni akakura nisa inetu kuku kakura tiri mutakata roo ugu mseba isa ineta uga tiyete wafa agiro ira kana iyo onoratu fagiro uyu roka le tiatu fa ura fagiro le kanada isi iki iki ni kipindi muno na makia ni TV ni na press conference na nikiona na kutina mudenya ono muraire guthi campaign no nikio draw ya tena tena ngeli ya tena hebu agikoro agikoro reality agikoro ni mekota ukoro magiuka na muratu ni guoya radio wauga ni guoya radio mago kama kedia guoya press conference ila tumudenya As long as ni mahigolire adwa ABC na ado meka ati wana mero matikati kuhikara kuhiki ya kura ni tosho wakali ufomu kiwa zero kithurano kwa kihota ni tuone mwenene ukogu ele important adwa ito mamenye ati tutirashe jia wadhoyo negeza ati kutute ni tuwa wadhoka ati dictatorship tureda negeza tuhakikisi ati mwadu wa giri ya kuhudira wara hedegi wako giri ya duati meke githurano kana kutu wiki naeda kutu onyera mwrago wadhula kuyagete dagyo na hago tonyera nwale hao roli ati katukora woku my friend idhuwe zini wa hihi niedi kwa liho wadu wa lagi nono jaliha kwa dewa matagi kana hii hamodo taseni tamadha na adu wa lagi leke duwele niya duwasi ogora mb senator go leke duwele aduwasi yo ni mbodo wa kikwate ni kuwe ya kire ugo rada ya kihani ni ugo aure nguwasi yo nagi tukoo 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 all the time ya hatini hadu ustura kana gya nao hatini magigo haya wa matagi ya leo nadi kushimwa ika kata wa matagi ni mwala atabi tunegala meshi ili atini Senator, he kwa tuika kuna options hii na nabere githurano mianaere kietekere na togethie githurano IBC ekithie na baigire uguo kure uguo maroiga ko boycott na ukoroto ko boycott utiga utina githurano
na baida tune military intervention ndio kana ucio ni horo ungekeka na namba ya mwisho ni mediation kaka mura uga tereri adwa ya ri ni straight marenda ni mahakiro to ni mahakiro jani no igwe ke go tayi ka mucho tu na mai control magirira thi ke go thomere hanini ungirona process ya self determination nere ke kada ino ada ita yora kada new order ugora ri kuuri ya Iraq kada do metago ne kudish ka ne ka ka ne ta ta cards na de mara hotta ni de na de 2% self determination ugora furu di wa Spain kena hadu hetago Catalonia referendum bakeda kweheria kuma kuri Spain uke ha furu di wa Sudan ke gore ke liye muheshimwa ne ukuna ta kuikoro kuna agenda ya a process ya self determination to do ko hita do million ita yara to matigadi githura no ri muthigire makauga era ne thirikari ya ndo aria ithwi ri self determination muge kate mwina mauta macho mureci ya mudoi nikyo da do na ritone ke muri nikyo ngoda ukwira gwira tiriru wa mbere umenye agenda ino ya gukorwa hena ka groupu karabo de kagone team ya nasaga uko kagishera shera guko furulini na guko Nairobi especially to group taratoroga mangahale ya jivanji todo wale makarogo marigete kuruta hiyo hiyo wanugu tina makihura siyasa siyama bunge la mwananchi bunge la mwananchi makiugate ni kukwa kuhina secession hindino raigwe raila nakea kiugate kutika akoro wate kuna idhurano nigeta kutuke he gurubu mwetana vi idhurano ine majiko shoka nirela ati horosho wa secession tuye tiete tutira amenya kaude kukajenda kalea ragali ya koro mele li hindino raigwa kiugate kutaka kealia na tazikiri li ya dege kuhire vino wa katiba ya Kenya ya beriri na kugate Kenya ni vururi umwe one unitary state na yone katiba is this true na kuhu yeah. Hatiri mudu oro no umwe no adhire ete referendum oige tuwenda alige tuwenda kushajia katiba na katiba kumishajia kiuga tuwenda kuga yuka ni yadu ushoke weyuri ya tirire na uwa niwe geda nika tadu tumako magita ukiru tawiyuri ya doa ya raila kore tuwa kiuga ate unitary state ate secession araiga gati adwa western ni asio mahete uhuru kula njige bungoma kumukira niyo siyo raiga timba ya kisikane ya 6.4 ozoke njike 6.4 milio ni kayo kura njia magudubashi ya tere lewa kiu wati ni araiga secession hiri na ukiro tewa dosyo a cards wahudra kiri wahudra exactly Iraq ilaki kuri ya mwana wa nodha nina kuri ya rege section kile kenyi ita nite na taki kiu hau ni hawa dosho meta kwa kazi ne kiri uliri lukaro kwa huni huma kwa waika no taki ni regete nao huku mwitu uregu ati ya kiugati ati secession ni radhi ya kiugati ena aneli na kura ati kaunti fulani shika nona ati kawodi kageli na kireru towa kithiri ya kishwa nga tudoti zini wafuru liwa Kenya kari wei diri tunadolea kimutero le hile hii diri ya furuli wa Kenya tori kia githura no na inyo midi inyo mweke raga maafu na ragi kwa red mweke raga uwa red kule jubili ya hota uke kinyi ya huwa yine maafu yote ya red noto strip to nini mwona kanini mwono kaa blue ya doa ya nasa furuli wote ni jubili na ti jubili ya titodwa ti nimedete elito wa jubili nitodwa shiko ila shireko ni zirikali ya jubili ya kiadiki na kukwero zaino wakati mbanyitu ya reke kukati ino ni unitary state tuina mawadho magi ule waigwa wakili ya kiuga marea makriminalizaga uweka maudu marea matagiri hile na niye droigiri ya tereri hile debunge me kie hambono zeina wafuroli wa Kenya ati mudanya uomuthi raila ni adekire ifuku akirengira na le adagio bookshop akiuga tine ni dora githiri ya dumu wakawa 1992 na kuu na dali aadhi ya kagiru wakanyi tuwakaru wangyo bawini ne mahitia manene mono na nikie hati ginya mbote nye omuze na mtuweka ati process hile adhire na uhuru ni adhire ICC na Ruto wakithi ICC na makie helio ati raila dali eru ona weoka weye heli halima udumalea maera goma 2007-2008 kuligana na adwalea makuile todu agekoro uhuru wa zira ICC na Ruto wa gidia ICC ona ke raila todua li grufu ine ino ole ona ke nea gira ile kuzi yudhuru wa process ona boni ino loko ekeke ugirela mudu na jireo shushushu kwenye utusi ukezi utoro redali haha mwaka wa 2017 akoro araali ya nara ikaleka maudu marealeka nekedigi kuhire
andu aria magakorwo mari mbere ni mundu ta Kimani wa Matangi gukua prosecution papers kuringana na katiba ya Kenya yugite ati no uthie o institute private prosecution ya mundu guthie kuga mundu ucio riu ni anyitwo na thitango jigirire magamara matatu makwa igotini tondu gutiri hinde angituika ati ni aepukire 1982 agithia kiepuka 2007-2008 acoke ningio kiahurithie andu ahurithanie andu mwaka wa 2017 atuike dane kirumo hekuria very pertinent no problem kiroka haha tondu tabarire no ni anyu ni yake mu ndio chitro ria ni ndio mukoma kuri mu sami maina ni aroria tiriri what if NASA goes to court and these laws are declared unconstitutional? Akoria is Jubilee having a plan B? Why are they pegging the success of coming election on laws that are still at infant stage? Can you please ask the panel to expound on whether this is a fresh election or a rerun without basing the explanation on the laws currently in Bunge? Atisobe tuherie maudumu ya mulare hile Bunge muda nyawaida. Akoria tiriri imagi gedie na igoti ringe uria murekire ati ni unconstitutional ndireciria o mundu ena kihoto giake na nikio raigua ona ndiritu akerio rwa referendum tondu katiba iria twinayo ni tuhete kamweke kanene muno kana democratic space nene muno ya gwika maundu maya ati ona Raila mwenyewe na ni anageria ti hindi ambiriria uhoro wa referendum ni muraririkana riria twarite signature igikorwo icoretwo tukuri na tukobena ki kuria ingiaga gukorwo ci njega na ingiaga gwitikirika o mundu ena haki ona twahitukie mawatho maya ithuĩ tutikuruta wira wa igoti ithuĩ tukuruta wira witũ wa gũthondeka mawatho niĩ ngĩmarora kũringana ũrĩa ndĩramona rĩ ndirona mena thĩna no njanji no amarore after nana marora koguo mũndũ no akorwo na haki yake ya gũthiĩ no ndangĩmarũgamĩria haha no ndangĩrũgamĩria haha thaa ici no nginya twĩtĩkĩrio tũrute wĩra witũ wa kũdebate na kũmathuthuria thĩinĩ wa mbunge mũthiĩte hau fa namo rĩu rĩu nĩ marathomirwo ũrĩa mbere na nĩwaigwo rĩu kwĩna nginya aramithie ĩno ĩroka andũ makorwo marehete mawoni tondũ gatiba ĩyo rĩ nĩyo ĩrauga tuoe mawoni ma andũ kũringana na mawatho tondũ nĩ tũrenda gwĩkĩra public participation tũtigatuĩke ithuĩ nĩithuĩ tũmenyaga maũndũ mothe tondũ ona mũnyui nĩ arauga rĩ ũndũ angĩenda kuongerera thĩinĩ wa watho ũrĩkũ na ena haki yake ya kuongerera thĩinĩ wa watho ũyũ kwoguo kwĩna ihinda rĩa nginya September 5 no ithuĩ tũgacoka mbunge mweri 10 wa October na nĩ tũgakorwo tũgĩcokera maũndũ kogwo rĩu mweri recess nĩgetha rĩu tũthiĩ tũroire recess ya 1 week nĩgetha rĩu tũthiĩ tũthuthurie mawatho maya kũringana na mawoni marĩa magakorwo marehetwo nĩ mũingĩ na andũ arĩa angĩ metagwo stakeholders nĩgetha tuone nĩkĩĩ tũngĩcenjia na tũngĩ improve nĩgetha ũkorwo watho ũcio nĩ mwega na nĩ gũteithia ũhoro wa ithurano na tũcie thaa ici ona cia hĩndĩ ĩngĩ nĩgetha atĩ watho ũcio rĩ nĩ ũgakorwo wĩra-inĩ hanini na ũkorwo ũgĩtwarana na gatiba na njuge ũhoro ũngĩ wa gũkoragwo atĩ tũtiraria mũno na nĩwe kwaria mũno ti kũmenya maũndũ na niĩ nĩ tondũ ta rĩu rĩ gũthiĩ thabarĩ na rĩu ithuĩ na ithuĩ twaria ũkona bũrũri wothe rĩu nĩ marũgama rĩu nĩ magũgũire tondũ nĩ twaria tondũ tũraria ũndũ ũrĩa wagĩrĩire na tũragera bara ĩrĩa yagĩrĩire no njuge kũringana na kũrehe ngũĩ tondũ hau nĩho Raila arorete gwitũ nĩ ithuĩ tũkoretwo na andũ IDPs a kuma tene thirikari yanjirie kũgarũrwo njega ithuĩ tũgĩciarwo nĩ mũndũ wa ũrĩkũ tũgĩciarwo tũkũrĩte tũgatuĩka aciari tũkaingĩra mbunge bado mũndũ no arageria gwĩka atĩa kũgerera mũrango wa thutha kuoya thirikari ndĩrakwĩra ona IDP arĩa othe mangĩkorwo maumĩte Rift Valley mangĩtuĩka nĩ magũthiĩ gwake karĩa Karen tondũ nĩguo twagĩrĩire gwĩka angĩkorwo nĩ akũrũithia andũ rĩngĩ andũ macoke harĩa marĩ ũhoro wa kũragĩrwo athuri kũragĩrwo ciana ciao agĩrĩirwo kuoerwo ikinya gũtarĩ thoni na atwarwo nginya ICC tondũ ũhoro ũcio ti hĩndĩ ambĩrĩria kwĩna history na nĩ onanĩtie atĩ we nĩ mũndũ wa ngũĩ na nĩ mũndũ wa haro na ũhoro wa mirioni ici ithathatũ ũrorio ũhoro wao 6.7 million na ti andũ anini no ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩ tondũ nĩ tũikaraga na mbunge nginya mbunge yao wa bari na arĩa angĩ ithe matireretwo matigoke makerwo nĩ Raila matigoke nginya mbunge thaa ici maraingĩra ũmwe ũmwe ithe ndĩramonire ira makaingĩra ũmwe ũmwe tondũ ona katiba nĩ maramĩtigĩra tiga gĩtoero atiko ya igana rĩmwe na ithatũ ũngĩaga gũka maita manana thĩinĩ wa mbunge nĩ waingatwo na andũ angĩkorwo nĩ ma nĩ mũrauga IEBC ĩno nĩ njũru rĩ kaĩ matangĩtiga itĩ ici ciao ici mareteana cio tondũ magaĩirwo nĩ mũingĩ na andũ arĩa marũgamĩrĩire no IEBC ĩrĩkũ no IEBC ĩno koguo maũndũ maya tũrona nĩ ũhinga na ti wega reke twanjie gũtiriha ũkiuga kwa hĩ ĩĩ njuge mbunge nĩ ĩraruta wĩra mwega na I'm very proud of you na Matangi nĩ tũkenagia mũno andũ nĩ manjĩraga ona he mũndũ ũranjĩra haha ũgeithie nĩ gũkũhe message yake ngũgeithie mũno mwĩna matha andũ arĩa meyumĩragia magoka kwĩretha andũ gũkũ maũndũ ũrĩa marathiĩ nĩ mwĩkaga wega nĩ mũtũmaga andũ ma stabilize na makaigua mahona na makagĩa na mwĩhoko na andũ matũragio nĩ mwĩhoko mũthiĩ na mbere na njĩra ĩyo na njuge atĩrĩrĩ
tiri daria bere buge go shejie mawatho buge tuli te shejie mawatho in fact wiro ra munene okoro we wa buge ne guthondeka mawatho na we shejie maria meho ni tondu maundu maya mangi mo the kinyono horo wa mutaratare ya iho uhuthagira mawatho maria me thini wa bururi ino tutie kuona tari undu munene urekeka bugera ali aktire kuligana na uria ironire githurano kiu kingigieka na ireka uria kwagiriire ita bunge ya bururi na ni ndirehoka ati maatho maya matuika ni mekuhuthika tondu onao ni moya andu anasana nikiona na makipaniki igoti riria rikoragwo na original jurisdiction ni high court kuo gakajia kamutaratara kau ugathii kinya kuri urathii na court of appeal na kuria kungiri ithuo ni tugukorwo tweka githurano na twarikia uhoro ucio na mawatho maria tukurehe twire andu aitu mbunge aitu in control na gutiri undu ungikorwo wikike githurano kia gwikwo na mawatho maya meho wa mwisho njire Chebukati we ni ikare hueterere watho uria uguka wira wake ni wikithia githurano na watho uria wiho na matiro maria hetwo na indo iria hetwo ni mbunge ya bururi na executive ya bururi na tiga utindage ka press conference wanyingite wa NASA. Asante, asante. Njetekeria njoki andu a milioni ithathatu niho nyuma ndinarikia ngwenda gukwira ona aria mararugamirira onao meanogu na ndirakuhitha niwe maroka magakwira ona ithuri turenda kuruta wira na tuthii na mbere na maica maitu koguo the assumption ati andu a milioni ithathatu ni makarega andu marakorire aingi athaka mbunge marariganirwo tigo ũhoro wa ũthaka ati haha matingijoku na maica mao onao ni anogu ni thigithigi ino ya mundu umwe tondu gutingituika ati no nginya Raila agaikarira giti nigetha gutuike githurano ni kiega ndungerega iza Hassan urege kiwit urege onawe niwe wina thina tondu nio nangirora riu ngirora thutha uguo ndirona ni makomishon athia ona matiare na mahitia tondu mundu uyu niwe wina gathina na tondu ni arona ni madagaikarira giti giki thaa ici riu ni iria iragwo kiria rithathi ya mwisho na riu tondu ni ikirie mweri nyanya riu ni buruburu itari kindu koguo twitikire andu mamenye ati githurano ni gigiku na njire andu aitu matige kumaka na matige kuinaina munene wa bururi ni murona onake ni umbirite na ithu turathi kuri andu kuhoya kura na kumaririkania makaumira o magithie mikawa na magithie gwika press conferences koguo na gigicokerwo na Chebukati niwe muhe wira ucio na kendaga thake siasa ne arute wira ta independent uri agirire kuruta wira turekeri ho asante sana mheshimiwa seneta dirikanie andu aitu wa mbere ni tuli watho witagwo powers and privileges act ucio ni watho wa parliament watho ucio uhete bunge wira wayo distinct kana wake mwanya wa guthondeka mawatho utekuingirirwo mundu ungi wothe so tucoke turirikane ati thirikari ihonge ithatu ruhonge rwa judiciary rwa legislation iyo bunge na rwa executive kuu iyo niyo president kuria kwa munene Uhuru na thirikari icio ciothe kana honge icio ciothe cirutaga wira oro ruhonge rwina wiyathi waru koguo wira uyu turaruta wa guthondeka mawatho maria megutethia nginya judiciary iyo kile tutegwitikira rita riri tondu andu ni maikinyagi handu nao magagithondeka uria magwo ni guikara tondu na ithuĩ tuthuritwo ni mũingĩ ni gwĩtĩkĩria uria uronaga atĩ ni atĩ mũndũ ũgwĩtwo Raila enda kaũndũ aratũmaga ũrengo magacoka makahũrĩra Odunga thimũ ekũrĩa igoti-inĩ akerwo ũthiĩ ũikare desk-inĩ wetereire he application ĩroka gĩthiĩ kũingĩrĩrwo agakora Odunga nĩwe ũikarĩte metha igũrũ thutha wa ndagĩka ithano andĩkĩrwo ũkaigua atĩ Odunga nĩ aheana order ya kuga atĩ nĩ gũthiĩ na nĩ gũthiĩ rĩu naguo no nginyagia tũhakikishe atĩ ona tũgĩthiaga ona tũrathiĩ na mbere nao mawatho marĩa tũgũkorwo tũgĩkĩra nĩ makũhakikisha atĩ nginya majaji mau na nĩ ũkũririkana hĩndĩ tũroka kwaria ũhoro wa Odunga kũrĩa thĩinĩ wa mbunge na no tũkwaria rĩngĩ tũtigũkira na nĩkĩo ũronire niĩ nĩ ndadefendire mũno nĩ ndadefendire na rĩu ndingĩtiga kũdefend hĩndĩ ĩrĩa mũnene aririe personally ũhoro wa nginya Maraga tondũ ndũngĩkorwo wandĩkĩtwo thĩinĩ wa document ĩno twarĩtwo igoti-inĩ ũkerwo we nĩwe accused namba ithatũ na ũkagwetwo na rĩtwa ũcoke ũcirithie ũkirĩte ũcirĩrwo ũigĩrĩrwo maũndũ ũcoke ũkĩrĩkia wĩrwo ndũkarie ũkĩra ũkwaria nĩkĩ no warĩkia kwaria ũcoke ũthiĩ na mbere ũthiĩ na mbere rĩu koguo ngĩenda gũkiuga atĩrĩrĩ ũhoro wĩgiĩ wĩra ũrĩa ũrarutwo wa gũcenjia mawatho tha ici ũcio rĩu nĩ ikinya rĩmwe rĩrĩa rĩgũteithia bũrũri ũgũthiĩ na mbere tondũ rĩu tiga Raila e wiki ona njiarwa icio tiga thutha haha cia men in black arakoragwo agĩthondeka aya metagwo arĩ wa mbadi ya menake na tũkuhu tũtũ tũngĩrwo na tũragĩa nginya rĩu kamwonaga kanako kakiumĩri gĩkĩ kĩrokire juzi kĩretwo anga wĩtagwo atĩa babu anga somebody ĩ mũndũ ta ũcio nĩ mũndũ ũtarĩ handabu gĩthũngũ acio metagwo derĩrĩ atĩ rĩu atĩ tũmũruta tu atĩ rĩu tũroka tũrũmĩire kĩ mũndũ gĩtũria gĩkaga waganu thĩinĩ wa bũrũri tũgũ nĩ kũhakikisha rĩrĩ tũgũ nĩ kũhakikisha atĩ
wathori urathondeko ndira make sure tene uginya andu tacio akiigwa ni guthie na mbere ni agara kora ati kwina strong barriers cia watho citangitikiria mwana ta ucio akorwo agiciria ati iyo ni example yako mere nyagi ya sonko ora kaigwa ni atana kuria you know ni alani do amogata do eta absolutely do no na kawara kara muno ni mweno ni tonda ora akario ni baba sadikiriria ndingikure do ungithecho ni mundu ugwa guthecero no ginya yo iweru takire o ma na le ule tondu itumuna na wathe ekaigwire ugutheco ni mundu no nginya gweru uigweruo na ndukaigwika ati tondu korwo andu acio matiraragia ati tondu tenemeci akumirira ugata maundu maria maigoneka mwana kauri koigaga nigetha kega ngari koiga mundu karaimiri ugwo ati tondu karaigwo ni kwaragio ndikaiturikiria hau tondu mathaa maitu Nito kwa ya debate yoto ndiri wamwe gata wa muru eh wamwe gata wa muru tuthi na bena kwina andu aigano na maikoto kwa ya mieri yo eh ira na nyumuko tu mwana wanyu mukeria na mwana oyo tumeige haria jumatatu kwa ya kwa horario ni bio horocio tukaja kwa tugithatha ora horocio muno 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 ugagituta jega ni tumana mwana ndiri ndo ke mwa gidyo ne reverend gidaiga ora mwana yake na muno kwina atongoria rugatiri na rikorwo aneo ataneo maiko kongirwa tiriri bogonyi ngiciirathi no kwa tuka kwina bogonyi ngicio cianyu itarirathi uturogire kurerwa tiriri na ndaigwa ndaiga tu hede mwirega haha tutho wa muthamaki makiria ma do milioni imwe mataumirira gwikia kuri muthi na mbere mweke siasa strategic siasa sia adapt a voter adopt a voter oye mundu utikagerio mugithio kuria mwageragerio kiambuto metaga kumeria kumeria sande turekeri hau hau jore maiko ndidakira ni tuikorwo ndiguthie inoro muthe I kongakorwo inoro kuma 6 nginya thaa igiri sande ndo ndidakwira ni ngoka Eyo kati twali ona tuhe na reverend munata wakwa muno tukakorwo tukithikiria mahoya na turahoya mahoya na tukuga kiugo kia mwisho haha kegwetirwo ni senator yo senator MP mheshimiwa ujitikirie tu ndirathiä ngämenyagä ra atiriri å ngä tonya kiugo kå rwa na ngårwe ndå ngä mähota gä tå mi ä na experience na in that ndoro-inä ä yo na gä kona gå kå rũma na kå negena ä ke enjoy nawe å kauma å kä nungaga tayo nawe å kauma å kä nå tayo å ngenda kå mä theca nä å kå menya harä a å kå wikarä ra nägetha nawana senator wa matangi MP martha wa ngarä a mwena wa kiri Charles Munyui amwe na nginya Michael Jack asanti tå kä rä kä ria hau tuge må tindie thayå må ngä rore magå kumia nake Jehova Ngai amå rathime